ndakugeithia muno mwiroreri wa Inooro TV na ndakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma Inooro Miaraho na ritwa riakwa ni Winrose Wangui. Tukiambiria ni ati arumiriri a dini ya Uithiramu ni makongoire thiguku ya Eid ul-Fitr makirikia mahoya ma mweri mutheru wa Ramadhan. President Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angi ni medikithirie etikia a dini ino thiguku ya thayo mungi ukiurio horere na uhoere bururi ritwerekeire githurano kinene. Masiwadia wa Murithi ni uratuhingura mohoro maya na ripoti ino. Etikia a dini ya Uithiramu ni matiribete ibida ria maboya na winyerekia ria mweri umwe mutheru wa Ramadhan na akenya kuma ikiro itiganite manyitanire na ukongweri-ini uyu na kumatumira ndumiriri cia wendi mwega. Ndumiriri ya President Uhuru Kenyatta ogite ona gutweka ni muthia wa mweri mutheru wa Ramadhan oritie aithiramu mathie na mbere na kuboera bururi riri twerekeire kithurano-ini kinene. Munini wa President William Ruto editheirie aithiramu thiguku njega akiboera etikia a dini ino cieko ciao cia witikio cikoro na umithio. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nake editheirie aithiramu othe thiguku njega akimaboera mabata mao makinyanire mweri-ini mutheru wa Ramadhan. Mwena wa Malindi kaunti-ini ya Kilifi aithiramu ni makongoire thiguku ino na njira ya mwanya makiamba gutabania maboya muthigitini. Mogite ona gutweka ni marikite mweri mutheru wa maboya no mekuthie na mbere na kuboyanira na kugayana kire kinini mundu enakio. Tumeweza kufunga mwezi wa Ramadhani na tumemaliza kwa salama na leo ndo Eid ul-Fitr. Nawatakia Waislamu wote Eid njema inshallah. Sikukuu ya Eid ul-Fitr tunafurahia, tumefunga Ramadhani kwa amani, tumemaliza salama salmin na tunawatakia Eid Mubarak kwa Waislamu wote. Moretie muingi witheme na maundu maria mangicungiriria rumena na gututhura ngui na makiria riri twerekeire kithurano-ini kinene. Tukue na amani, tufanyeni kura kwa amani, tuwe wamoja. Thiguku ino yukite thutha wa aithiramu gukorwo na maboya na winyerekia kwa ibida ria mweri umwe. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Kurumirira mbura nene na kifi igituma tauni-ini ya Meru etikia dini ya Uithiramu matina hota gutafaniria mahoya ma kuhinga mweri wa Ramadhan kiharo-ini ta uria gukoretwo ari mutugo. Mutongoria wa dini ino arorete etikia kundu gutiganite metikire gutafaniria mabura maya nja ya muthigiti no riera ritumite mabura maya mathie na mbere gutafanirio mithigiti-ini itano iria iri mwena wa Meru. Angi marauga ati mabura maya no mahingitwo ni thogora uri iguru wa muturire undu uria maugite ni magite hinya wa kugura indo na njira iria ngoro ciao cingirendire. Kunaonyesha alikuwa anahitaji kila mtu asari katika uwanja, inakuwa hiyo ni suna katika dini yetu. Siku leo imekuwa na imekuwa na shida kidogo kwa sababu ile mvua tungeweza kuswali kwa uwanja, kwa uwanja. Tumeswalia kwa misikiti tofauti lakini tumekamilisha sala ya Eid. Leo kama mnavyoona hewa ni haiko poa, ingawa haiko poa bado tuna celebrate juu hii ni siku yetu ya lazima tu celebrate. Kwa hakika sisi tunafanya sikukuu zetu zaidi katika kiwanja. Kwa hivyo kwa kuwa leo kupostpone tukapeleka katika msikiti wa Jamia ambao ndio msikiti mkubwa katika Meru County. Lakini alhamdulillah tumeswali kwa msikiti wa Jamia na pia mvua ni baraka kwetu kwa sababu kama mvua haiko pia upande mwingine tutaumia, kwa upande wa njaa mifugo itaumia, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yale ametutendea. Makiria ma family magana matano cia arumiriri a dini ya Uithiramu kaunti-ini ya Isiolo ni mamukirite uteithio wa irio hindi ino ya thiguku ya Eid ul-Fitr. Kanjo ya ruri rwa Sumari yugite uteithio uyu ni ukuigana guteithiria family ici kwa ihinda ria thiku 15. Mwandiki wa mohoro Masiwadia wa Murithi ni arathie na mbere na guthagathaga riboti ino ni tugukurehera thutha wa kahinda gatari kuraya kwa ihinda ritu thi mwena wa Kiambu. Indo cia mamilioni ma mbeca iria iratwaritwo na kugathikwo riko-ini ria thukuru wa Chef Wandie mwena wa Refai kaunti-ini ya Kiambu gukinyaniria mubango wa kurugira arutwo othe a thukuru cia muingi kaunti-ini ya Kiambu ni cietwo. Wici uyu utafanĩtie utuku wa gukia umuthi no borithi ni manjiririe uthuthuria wa imwe cia indo ici ikoretwo ihithĩtwo mugunda-ini uri hakuhi na thukuru uyu.
Borithi nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria kũrũmĩrĩra ũici wa indo cia riko cukuru-inĩ wa chief wa DLFI kaunti-inĩ ya Kiambu. Riko rĩrĩ rĩrahũthĩkaga mũbango-inĩ wa kũrugagĩra arutwo othe a cukuru cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa NGCDF Kiambu. Kitchen ĩno tũraka haha, ĩno twakĩte haha ya gũteithia ciana cia constituency nĩ ĩrairwo hwaĩ. Na ndagĩũka na twakĩrora ũrĩa gwĩthiĩte. Ona mwarie na aciari enyewe arĩa mahotetwo makĩbenefit tondũ program ĩno tũmĩonirwo wikago cukuru ikĩhingũrwo na thukuru iria tũrahe thaa ici tũrahe thukuru 7. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF Kiambu Town Stephen Mwaura, riko rĩrĩ nĩ hĩndĩ rĩrarĩkagĩrĩra gwakwo na itanya rĩrarĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahoteka nĩ mahota gũikara thukuru matekwagagio nĩ kĩrĩa mekũrĩa, makĩria rĩrĩ aciari aingĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa irio. Andũ arĩa marateithio nĩ aciari arĩa matangĩhota a constituency. Koguo tũkoria andũ acio mararuta wĩra ũcio mamenye gũtirĩ kĩndũ ti gũteithia nĩ andũ ao enyewe marathukia na nĩ andũ ao enyewe maraima opportunity ya gũkorwo makĩrĩa. Ciana citũ itũrĩte ithomete ciĩ hũtu na rĩu gũtuĩkĩte mwana ũcio na nĩ arambĩrĩirie kũrĩa. We are depending very much on donors. Irio icio nĩ kũheo tũraheo. Andũ acio mangĩigua ningĩ nĩ ciambĩrĩria marehwo igakuo nĩ andũ angĩ no marũgamie project na tũtingĩigua tũteithĩkĩte ona hanini. Ona gũkĩrĩ ũguo, obithaa a ũgitĩri hamwe na aciari nĩ mahithũkĩtie indo imwe mũgũnda-inĩ ũmwe hakuhĩ na cukuru, no gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hena indo nyingĩ mũno ciĩtwo but in the process nĩ tũmĩkire kũrecover. Twathiĩ tuona fire extinguishers, tuona weighing machine, no indo iria tũtarĩ tũrona completely nĩ mĩtũngi ya gas na kuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rĩabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Borithi mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru marethana na mwanake ũmwe ũrĩa kũrekwĩrwo ũraumbũririe kaburi ga tata wao itũũra-inĩ rĩa Karoga. Bamĩrĩ rĩu ĩcũngĩrĩirio gũthika kaburi gaka o rĩngĩ na rĩu marehoka nĩ mekũgĩa na macokio ma gĩko gĩkĩ wona mwanake ũcio aikio ngono. Kĩronda gĩa kĩeha kĩa andũ a bamĩrĩ ya Magdalene Nyambura ũrĩa wakuire ciumia 2 hĩtũku gĩthogothetwo o rĩngĩ thutha wa kaburi gake gũkorwo kaumbũrĩtio. Bamĩrĩ ĩno ĩcokete o harĩa yarĩ tarĩki 12 mweri ũyũ hĩndĩ ya kugĩra ũhoro Magdalene Nyambura ũrĩa matarĩirie ũrarĩ na ithenya rĩa mwanya ngoro-inĩ ciao. Na yeye alikuwa ni mama mzee, yeye ndio ametulea tukiwa wadogo, alikuwa anatulea. Ameoleka kwetu tukiwa, mimi nilikuwa labda na miaka 2 tu, na huyu kaka yangu hapa alikuwa na miaka kama 5 hivi. Na baada ya askari kuja hapa tulisema turudishe mchanga kwa kaburi kwa sababu walidhibitisha kwamba mwili ungali upo pale, na mpaka sasa tunangojea mchungaji kwa sababu tumempa taarifa akimaliza ibada kanisani aje arudishe msalaba. Kũringana na andũ a bamĩrĩ marekwĩra mwanake wao ũraikaragia mũciĩ wa Nyambura no gũtirĩ kũramenyekana muoroto wake ũrarĩ ũrĩkũ. Nilipomwambia mambo haya naye akasema mpigie sasa mwanae ambaye ndiye alikuwa amebaki katika boma hii, ambaye ametajwa jina la mjomba wake. Basi yeye alipopigia huyo mtoto wake, mtoto alimwambia mimi ndio nimetenda kitendo hicho, na akamwambia, akamhakikishia kwamba sikutoa mwili lakini nilitaka kuutoa. Kuna mjukuu wetu, mjukuu wa kaka yangu ambaye amelazwa hapa, yeye ndio tulimwacha hapa awe analinda hapa, na kwa vile mpaka sasa hatujamuona tangia asubuhi hajaonekana, hiyo tunamshuku yeye sasa, kwa sababu angekuepo hatujui yuko wapi. Sasa yeye ni mshukiwa wa kwanza huyo tunafikiria. Maafitha a borithi nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Joseph Muthuku nĩguo atarĩrie wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie atabanie gĩko gĩkĩ.
Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula augite ati gitaro kia ithiro ria bururi gikona umithio kihanda na thirikari ya Kenya Kwanza. Wetangula augite ati mena Mudavadi merirwo gicunji kia 30% gia thirikari ya munini wa president undu uria ukirite kiria giothe manerirwo ithurano-ini iria cianakorwo hau kabere. Na nataka kuwaomba ndugu zangu, for the first time in the history of our party, we are going into a government where we are shareholders. Tunaingia kwa serikali ambayo sisi tuna hisa zetu. Uko na nini? Tuko na 30%. ANC half, Ford Kenya. Dika ni story number Kama ni mawaziri 6, tuko na 3 yetu. Kama ni ma-PS, tuko na 30% yetu. Hawa vijana hawa wamesimama kura wenye hawajapata, tutawaweka mahali. Kama ni mabalozi, tuko na 30%. Riboti ingĩ nĩ atĩ aikari a Thika arĩa manakorwo makĩhoka iganda iria ciokiririe mĩtũrĩre yao maroria thirikari yanjĩrĩrie kũigĩrĩra mĩtaratara ya gũkĩra iganda ici nĩgetha makorwo na gwa kũruta mawĩra na mahote gũkorwo magĩteithĩka. Mũthenya ũmwe tu thutha wa bũrũri gũkũngũĩra mũthenya wa aruti a wĩra, aikari a gũkũ marauga nĩ magire cama wa mambura maya na kuona hau kabere nĩ mahotaga kumũrũrũka nĩgetha makũngũĩre hamwe na bũrũri. Julius Karithu wa Mũnene nĩ aratarĩria. Tauni ya Thika nĩ imwe ya tauni iria irĩ ngumo ya gũkorwo irĩ na iganda nyingĩ bũrũri-inĩ, na o hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ makinya, makiri ma aruti a wĩra meyumĩragia gũkũngũĩra. Ĩndĩ thutha wa iganda nyingĩ kũguororokera, makiri ma aruti a wĩra nĩ moritwo nĩ mawĩra. Na awali kulikuwa na viwanda vingi huku, kumekuwa na viwanda vya tishu pale, kulikuwa na viwanda kadhaa, lakini ni kama sura ya Thika kwa sahi vile tunavyoona imeanza kubadilika, kwa sababu mahali ambapo kulikuwa na viwanda hapo awali viliweza kubomolewa, vingine vikaweza kuondolewa, na sasa watu wameweza kujenga manyumba, apartments za kuishi, mahali pa kuishi, na wengi wao wanajenga apartments mahali watu wanakuja alafu wanaweza kurent nyumba za kuishi. People are converting most of these lands to real estate to accommodate these people, especially if you go to Bully's area. When Bully's closed the shop, Bully's used to deal with leather. When it is closed the shop, the land was subdivided, and now it is developing to an estate. O kuma rĩrĩa iganda nyingĩ cianjĩrĩirie gũteriri, tauni ya Thika ĩkoretwo ĩgĩte ngumo ya iganda, na kũrĩa kwarĩ na mĩeke ya gwaka iganda ingĩ, kwahandirwo nyũmba cia ũikaro, na makiri ma andũ magĩthama tauni-inĩ ĩno, amu mokĩte marĩ na muoroto wa kwandĩkwo mawĩra. Opportunities hakuna sahi. So ningeomba rais kabla staafu ama kabla amalize hii hatamu yake ya uongozi afikirie mambo ya Thika. Zile viwanda zilikuwa hata kama amezifufua zote, ndio Thika ikue na nitasema ikue na venye ilikuwa kitambo, ichangamke, kuwe na kazi mingi. Tunasema hatuna ile kucelebrate ile kubwa, kwa sababu tukiangalia hapo awali kulikuwa na viwanda mingi huku Thika, zingine zikafungwa, zingine after corona ikafika huku nazo zingine zikafungwa, watu wengi wakafutwa kazi. Sasa even vile pesa ilikuwa ina rotate huku, sasa hakuna hiyo mambo. Aikari marauga no gũtuĩka iganda imwe nĩ igeretie kwĩrũgamia, mĩikarĩre ya aruti a wĩra ndĩrĩ ya rũmbũiyo, na ũgitĩri wao wĩra-inĩ nĩ wagĩirwo kĩene. We are going to request the national government to initiate a method under which the Department of Occupation and Safety and Health must be checked properly, because such companies are very many in Thika. People are working in very, very adverse situation and condition. Watu wameweza kuona kwamba investment ya soil inakuwa mzuri kuliko investment zingine. Unajua viwanda huwa viaja, alafu kuna wale ambao wana benefit kutoka kwa pesa za viwanda, wanakula vibaya, pesa zinaisha, lakini sasa watu wameweza kugundua kwamba
Huku Thika watu wameweza kupenda hii area, wengi wanahamia huku, watu wanafanya hapa kwa maeneo yao ya kuishi, alafu wakazi wanafanya kule nje. Riu marada thirikari yukire iganda iria ciakomire niguo kuguciriria aruti a wira aingi tauni-ini ino na gucokeria tauni ya Thika riri wayo wa hau gabere niguo na mambura-ini mangi ma aruti a wira onao makage na kanya ga gukungwira. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Muhuraniri giturwa kia gavana county-ini ya Murang'a na kiama kia Jubilee Jamrek Kamau no athiĩte na mbere na gwĩka kambĩini ciake rita rĩrĩa gĩciro rĩa mũciĩ kwao Turuturu gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kagumo, na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Jamrek erĩte mũingĩ wa Murang'a ũngĩkamuthura gĩthurano-inĩ kia mweri wa kanana nĩ akagacĩrithia ũtungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Muhuraniri giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Murang'a na tigiti wa kiama kia Jubilee Jamrek Kamau athiĩte na mbere na gwĩka kambĩini mĩena ĩtiganĩte rĩrĩ gĩthurano kia mweri wa kanana gĩtigarĩtie thikũ 98. Rita rĩrĩ Jamrek aroretie kambĩini ciake mũciĩ kwao mwena wa Turuturu gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kĩgumo, kũrĩa twarĩte ũrigiti ũtarĩ marĩhi manyitanĩire na mũnini wake ndagĩtarĩ Naomi Njeri Kagone, kuria makiria ya ikari 3,000 meyumĩrĩtie. Nĩ makwĩna thĩna wa health services which nĩ kaũndũ tuonete hĩndĩ ĩrĩa yothe tukorwo tũgĩthiũrũrũka wa medical camp. Na harĩ kampu ciothe nĩ tuonete arwaru thĩinĩ wa Murang'a arwaru makiria ya 60,000. Jamrek acakaĩte nĩ thibitarĩ cia mũingĩ kwagaga ndawa, na erĩte mũingĩ wa Murang'a ũngĩkamũtua gavana wa kerĩ ũyũ nĩ thĩna ũgakinya mũthia, amu atanyĩte gũkagacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ. Gũkũ mũthenya wa ira andũ arĩa mararorirwo harĩ andũ 10 andũ erĩ nĩ maronekaga na mũrimũ ũcio wa cervical cancer, na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na kwĩra atumia aitũ mũndũ wothe woka camp itũ tũkwenda kũmũria ona angĩkorwo ena mũrimũ ũngĩ ahakikishe nĩ agera hau nĩgetha athimwo eko screening ya cancer, tondũ cancer ĩngĩoneka tene mũndũ ũcio nĩ agũtuĩka wa kũhona. Kũrĩ amwe makoretwo makĩoneka na ũhoro wa cancer ĩrĩ at very early stage, na tũragĩa na kamweke ga kũmomĩrĩria na tũkamera atĩ ĩrĩ stage ĩyo nĩ magũtuĩka a gũthondekwo na nĩ maratuĩka a gũkena mũno. Arĩa meyumĩrĩtie kũrigitwo nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda ũrĩa ũgathurwo ta gavana akamekĩra, ũmwe wa mwarĩ kũmathondekera thibitarĩ mũnini wa Turuturu. Tũngĩenda ũhoro wa cukuru nĩ tondũ wa ũrĩa ciana cikoretwo itegũthoma, akorwo nĩ dispensary ĩno ya haha Turuturu nĩ kũrĩ na maternity na ndĩrĩ ya korwo ĩgĩthondekwo nĩ tondũ wa ciana citũ iria tũkoretwo twĩ nacio. Ũguo no twende ona Jamrek ũndũ ũcio ũgakorwo mũno atwĩkĩre nĩ tondũ wa maternity ĩkuhĩrĩrie, tondũ rĩngĩ nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tũgĩthiĩ Kĩgumo kana Murang'a. Tũngĩenda mũtongoria ta Jamrek gavana nĩ ũndũ ũrĩa aratuĩka ciiko njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Turuturu Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro Miaraho, tũkwamba tũhũmũke o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.